na wa Kirigicuki wa nyingi na eguko studio ni tukoretwo tukiaria maundu maingi makonainie na magai tukaria horo wa wiru na riu turorete gukirikiriria o tukiaria horo wa maundu matiganite makonainie na horo wa magai wa Kirigeithika Ndageithika muno man Simon. Ndakena ni gukuona na ningi kiuwi kuria wakiuma watiga gwi thayu. Ndagutiga wi kwega muno. Gwi thayu muingi. Thank you. Asante sana na karibu. Asante. Reke ngwe kanya gaka nigetha ugeithie muthikiriria. Nigetha tuhote gutwarithia ndeto iria twatwarithagia mbere ni twaragia uhoro wa mukui na tugakeria uhoro wa maundu matiganite na document iria mundu akegi gukorwo enacio na maundu maria makegi gwikwo nigetha hihi mundu ahote kugea na kindu gigitagwo possession ya indo ciake cia mukui. Karibu sana. Asante sana. Wabere ni kugeithia muthikiriria wa Kameme o kuria ari ndemere karibu sana thiini wa muthenya wa muthi tukorwo tugithoma na tugukorwo tugitaukirwo na tukiandandura maundu magonainie na maundu ma migaire ya indo na guthitanga gikuo na maundu ta macio kana menyitire ya indo kuhitukira njira cia magai niguo. Ndiratumitwo ngeithi ni madamu etagwo Rose Rose Miano ari mwena wa Kitengela. Yes. Mena sani yake etagwo Joshua Carl. Majadoka ndimugeithie na ndimageithie mitambo-ini na nijio ni mathikiriirie. Last week ni twarikirie ndeto cia grant na ni tukoretwo tukiaria maundu maingi muno kuma riria twambiriirie ni twaritie maundu maingi biu na nijio athikiriria ni mathomete na riu tuli topic ya muico na ti topic nene muthenya wa muthi ndaugite ndo nyende twambiririe ndeto cia guthitanga gikuo procedure iria rumagirirwo hindi iria andu marathitanga gikuo na ne thitukite muno man Simon ti andu ingi moi guthitanga gikuo ni kuga atia na ti andu ingi moi kufaira succession ni gwika atia. Yes. Ni njiguite andu ingi makinjira ni mathitangire gikuo no atwiririria ukaigwa mundu athira gwa cifu akiheo marua ringi mathira gwa cifu mari brothers and sisters magiikara thi makiandikanira magithie makiambiriria gwatura mugunda wa mundu uria mukuo na mageciria guthie ku report ku gwa cifu na kwandikanira uguo kundi kuguthitanga gikuo. Ukaigwa mundu ungi ni arakwira ni mathira kuri DO wa kwao magithie makiiguanira uri indo ikugaywo na makiinuka magiciria riu gikuo ni giathitangwo. Koguo hindi ria turari horo wa succession andu mena mionere na metaukire tofauti na nigode twambiririe hau uguo guthitanga gikuo niki kana process ino ya succession niki na topic ino ti ndaihu muno na ngwenda tumirore practically nigetha mundu uria ureciria ati ni marenda riu guthitanga gikuo ni hama kwambiriria na ni hama karikiriria na process iyo ethiaga atia. Na hari ngenda kuga ni ati guthitanga gikuo ni guthie process iria iheanitwo ni watho ya guthie kumenyithia igoti ati mundu fulani ni ahurukite na ni atigite indo fulani na ni atigite ciana fulani na ni atigite andu aria mamwihokaga andu aya na aya na indo iria aratiga ni ibatie gukorwo ikigayanwo na tutitingigayanwo hatari oda ya igoti ri then ni twoka igoti ni nigetha igoti rituteithiririe gutuhe maratathi maria mabatarikanaga kuruta indo ici thiini wa ritwa ria mukui cioke kuri andu aria atiga. Nayo process yothe niyo itagwo guthitanga gikuo. Guthitanga gikuo gutithitangagwo gwa cifu, gutithitangagwo kwa DO kana wabici iria ingi. Tiga riu haria twataririe tukiuga ni kuri indo ungithie handu ha guthie succession uthie kwa public trustee na nitwagwetire ndeto icio tukiaria ndeto cia grant tukiga ni kuri indo itafataraga grant indo iria cingikorwo value yayo ni iria twaririirie na nitwakionire uria indo icio citwikaga handled no angikorwo indo ici ingi ni ikirite value iria twaririe iria public trustee atangidiru nayo kana gukorwo kwina dispute itangitwika resolved ni public trustee then riu no muhaka uthie uthitange gikuo nao gikuo githitangagwo igoti-ini nega kwambiriria kuga hau gikuo gitithitangagwo wabici ya mundu gitithitangagwo gwa cifu ti kwa DO ti kwa DC no muhaka muthie igoti-ini koguo angikorwo mutithiete igoti-ini mutithitangite gikuo nao kiuria kiria andu mangiuria na kiria njiguaga rimwe ni mukiaragia na andu ni mararigwo
nĩ igoti rĩrĩkũ rĩu rĩthikagĩrĩria kana rĩiguaga macira maya ma succession. Na hau nĩho ingĩenda twambĩrĩrie magoti marĩa mathikagĩrĩria macira ma succession. Magoti nĩ makoragwo marĩ tofauti. Na thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya twĩna magoti maingĩ mũno, no ti magoti mothe ũngĩthiĩ mathikĩrĩrie kana matuithanie cira wa gũthitanga gĩkuũ kana wa succession. Nĩ kũrĩ magoti marĩa specially watho ugĩte rĩrĩ no rĩ igoti rĩrĩa rĩngĩthikĩrĩria cira ũcio, na rĩrĩ no rĩ igoti rĩrĩa rĩngĩigua maũndũ makonainie na gĩkuũ. Nao igoti rĩa mbere rĩrĩa rĩthikagĩrĩria ndeto icio nĩ igoti rĩrĩa twĩtaga High Court. High Court nĩ igoti rĩrĩa rĩtagwo igoti inene rĩa Kenya. Thĩinĩ wa Kenya nĩ kũrĩ magoti maingĩ mũno. Wambĩrĩire na rĩrĩa inene mũno rĩtagwo Supreme Court. Thĩ warĩo nĩ harĩ igoti rĩngĩ rĩtagwo Court of Appeal. Thĩinĩ wa Court of Appeal harĩ na igoti rĩtagwo rĩa High Court. Nao thĩinĩ wa High Court nĩ kũrĩ magoti mangĩ maiganaine na High Court, ta marĩa madiraga na ndeto cia mawĩra, andũ arĩa mabutĩtwo kana maũndũ ta macio. Nĩ kũrĩ igoti rĩthikagĩrĩria ndeto cia mĩgũnda, no igoti status ya High Court no rĩtagwo Environment and Land Court, rĩa mawĩra rĩgetwo Employment and Labor Relations Court. Na nĩ kũrĩ magoti mangĩ ta macio. Thĩ wa High Court nĩ harĩ magoti marĩa manini twĩtaga Magistrate Courts, kana magoti marĩa twĩtaga Subordinate Courts. Na thĩinĩ wa Subordinate Courts rĩu noguo ho tũgĩkoraga magoti marĩa maitheramu metagwo Qadhi's Court. Na rungu rwarĩo rĩu nĩ hakĩrĩ magoti mangĩ merũ marĩa twĩtaga rĩu Small Claims Court, na rĩu nĩ igoti rĩrĩa inini mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Although rĩu kuma hau system ĩyo rĩu ũthiaga tribunals. Nĩguo nĩ kũrĩ tribunal ya kũndiru na ndeto cia rent, nĩ kũrĩ ĩngĩ kũndiru na ndeto cia tax, nĩ kũrĩ tribunal mĩthemba. So magoti marĩa mathikagĩrĩria cira wa succession, igoti rĩa mbere nĩ High Court. No ũthiĩ ũbaire cira High Court direct ũtagũthiĩ magoti maya mangĩ. Now kũringana na watho wa succession na kũringana na gatiba ya Kenya, igoti rĩa High Court no rĩthikĩrĩrie o cira o wothe ũrĩa ũkonainie na ndeto cia magai. Any question related na succession, cira ũcio no ũthikĩrĩrio nĩ High Court. Koguo gũtirĩ kĩũria maũndũ marĩa watho warĩtie na marĩa tarĩtie, High Court ĩna hinya wa gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria na ĩkĩdetermine dispute kana ngucanio iria cingiumĩra thĩinĩ wa magai-inĩ. Na last week no taugĩte atĩ it's only High Court ĩngĩthikĩrĩria ndeto kana kĩũria gĩa grant ĩrĩa ĩheanĩtwo nja ya bũrũri kana no ĩrute wĩra thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na tũkiuga yoka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no mũhaka ĩtwarwo High Court nĩgetha iko kĩndũ kĩrĩa twĩtaga resealing. Resealing ya grant ĩngĩkwo High Court only. So High Court nĩyo ĩna mahinya marĩa maingĩ mũno marĩ makonainie na ndeto cia succession. Nĩtũgũcokerera High Court, no thaa ici reke twambe tũtiganĩre nayo hau. Igoti rĩngĩ rĩthikagĩrĩria ndeto cia succession nĩ igoti rĩrĩa tugaga rĩa gũcokia cira riko rĩa Court of Appeal. No kũringana na watho wa succession wa Kenya, igoti rĩa Court of Appeal rĩtikoragwo rĩheanĩtwo right yo direct, ũrĩa igoti mawatho maugaga ũngĩaga kũiganĩra na itua rĩa High Court no appeal Court of Appeal. Mawatho ma succession matikoragwo maugĩte ndeto cia ku appeal Court of Appeal. No magoti nĩ macokete maka-interpret makauga nĩ harĩ na right ya gũthiĩ Court of Appeal, no before thiĩte Court of Appeal no mũhaka wambe ũhoe rũtha rwa gũcokia cira ũcio wa succession riko. So no ũthiĩ Court of Appeal no ũkorwo ũhoete rũtha, no ũhoe rũtha rũu High Court, na High Court ĩngĩkũima no ũthiĩ ũhoe Court of Appeal. Koguo hinya wa Court of Appeal kũigua cira wa succession nĩ hinya mũnini mũno ũkonainie na gũcokia cira riko angĩkorwo ndũnaiganĩra na High Court. Now nĩ harĩ magoti mangĩ na norĩo rĩrĩa igoti rĩngĩ rĩngĩigua cira wa succession, namo nĩ magoti marĩa twĩtaga Subordinate Courts. Kũringana na watho wa Kenya, Subordinate Courts nacio nĩ icagũrĩtwo no cithikĩrĩrie mawatho ma succession, no nĩ kũrĩ limit. Ti cira wothe ũngĩthiĩ Subordinate Courts. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aracagũra igoti rĩrĩa ũrenda gũtwara cira waku, kĩũria kĩa mbere mũndũ eyũragia nĩ igoti rĩrĩkũ cira ũcio gũthiĩ.
na kana igoti riu rina hinya wa kuigwa cira ucio. Koguo ugithie subordinate courts nĩ igayanĩtio na irathi tofauti. Kĩrathi kĩrĩa kĩnini gĩa subordinate court rĩtagwo resident magistrate. Resident magistrate nĩ kuga mũndũ ũrĩa kana magistrate ũrĩa ũrathikĩrĩria cira thĩinĩ wa igoti rĩu nĩ wa kĩrathi kĩu kana nĩ level ĩyo ĩtagwo ya resident magistrate. Ũcio nĩwe magistrate ũrĩa mũnini. Kuma resident magistrate nĩ ũthiaga ũgakora harĩa gĩtwĩtaga senior resident. Yes. Kuma senior resident nĩ ũthiaga harĩ principal magistrate. Kuma principal gathie senior principal magistrate. Na then magistrate ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa magoti macio ma subordinate nĩ ũrĩa twĩtaga chief magistrate thĩinĩ wa igoti rĩu. Koguo igoti rĩtanagio na judicial officer ũrĩa ũra preside. Koguo okorwo igoti magistrate ũcio nĩ wa kĩrathi gĩa senior resident, igoti rĩu rĩtagwo senior resident magistrate. Now hĩndĩ ĩrĩa ũratua itua rĩa kũrĩa ũgũtwara cira ũcio wa succession, the first question yokwĩyũria value kana estimated value ya estate ĩigana atĩa. Koguo magoti maya ma subordinate tiga igoti rĩa high court rĩthikagĩrĩria macira mothe. Maya mangĩ ma subordinate court mathikagĩrĩria cira kũringana na value ya estate. Yes. Koguo igoti rĩrĩ inini rĩrĩ tuga nĩ resident magistrate. Value ĩrĩa rĩthikagĩrĩria nĩ value ĩrĩa tugaga nĩ ya 3,000. Kuma koguo okay, reke nyambĩrĩria haha. Hĩndĩ ĩrĩa mũrarora indo iria ciatigwo nĩ mũkui, kĩũria kĩa mbere mũkwĩyũria nĩ indo ici rĩ ona itekĩtwo valuation rĩ have estimated value nĩ ĩrĩkũ. Angĩkorwo nĩ mĩgũnda rĩ nĩ mũkũria atĩrĩrĩ, mũgũnda ũyũ watigwo rĩ thaa ici rĩ either no mũthiĩ mwĩke valuation nĩgetha mũmenye value yayo nĩ ĩrĩkũ, kana no mũrore estimated mĩgũnda neighboring rĩ ĩrendio atĩa, ĩkinyĩtie value ĩrĩkũ, nĩgetha mũkamenya angĩkorwo mũgũnda ũcio nĩ wakinyia for example tuge plot ĩmwe nĩ milioni 1 na hena plot ta 4 nĩguo ũkamenya estimated value for example nĩ milioni 4 nĩguo mũndũ nĩ atigĩte bengi 200,000 nĩ atigĩte shares handũ value yacio nĩ ici na kana nĩ atigĩte indo icio nĩguo indo icio ciothe mwacitananĩria hamwe mũkagĩa na estimated value. Estimated value nĩ ĩgũkwĩra nĩ igoti rĩrĩkũ ũgũthiĩ. So for example resident magistrate kũringana na mawatho ma Magistrate Court Act yugĩte ndangĩthikĩrĩria cira wothe ũkĩrĩtie value ya milioni 5. Koguo nĩ kuga angĩkorwo igoti rĩrĩa rĩ hakuhĩ na inyuĩ rĩrarũgamĩrĩrwo nĩ resident magistrate na estate nĩ ya ciringi milioni 6, cira ũcio ndũngĩũbaira igoti rĩu nĩ tondũ igoti rĩu rĩtigũkorwo na hinya wa gũthikĩrĩria cira ũcio. Koguo ũgũthiĩ igoti rĩu rĩngĩ next narĩo nĩ rĩrĩa senior resident magistrate. Senior resident magistrate athikagĩrĩria ndangĩthikĩrĩria cira kana succession ĩkĩrĩte value ya milioni 7. Koguo kuma milioni 7 gũthiĩ na thĩ mũndũ ũcio na kana magistrate ũcio no athikĩrĩrie. The next one nĩ principal magistrate. Ũcio nake ndangĩ deal na case ya succession ĩkĩrĩtie value ya milioni 10. Koguo ũkarora value ũgacoka ũkoria no ũkoragwo akĩpreside igoti rĩu. Icon principal magistrate milioni 10. Ciakĩra milioni 10 ũthiĩ kũrĩ igoti rĩrĩa presiding officer nĩ senior principal. Senior principal nake athikagĩrĩria macira matakĩrĩtie milioni 15. Koguo cira wakĩria milioni 15 rĩu ũgathiĩ kũrĩ magistrate ũrĩa mũnene biũ. No ũcio nĩwe twĩtaga chief magistrate. Koguo wathiĩ wakora igoti rĩtagwo Chief Magistrate Court of Thika. Yes. Ukamenya kũu magistrate ũrĩa mũnene nĩ Chief Magistrate. Chief Magistrate Milimani. Chief Magistrate Kiambu. Ukamenya rĩu kũu igoti rĩu no rĩthikĩrĩrie succession ya macira mothe value yayo ndĩkĩrĩte milioni 20. Now succession rĩu ĩngĩgĩkĩra milioni 20. Then igoti rĩrĩa ũgũthiĩ nĩ High Court ĩrĩa ĩ hakuhĩ na inyuĩ. Noguo nĩguo mũndũ amenyaga igoti rĩrĩa ũgũthiĩ. Sawa. Na tũmenyete hau kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ. Tũraria rĩu haha ũhoro wa cira.
meaning nĩ kuga either mũtikeiguithanĩtie na mũrenda gũthiĩ magoti-inĩ katio hau tũrĩ kana nĩ mũiguithanĩtie ũrĩa indo ikũgaywo kana mũtiguithanĩtie no nginya mũgere igoti-inĩ yes. kana kwĩna will kana gũtirĩ na will no mũhaka mũthiĩ igoti-inĩ nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe indo ici nĩgetha ciume rĩtwa-inĩ rĩa mũkui ciũke rĩtwa-inĩ rĩa beneficiary yes. no mũhaka hakorwo na order ĩrĩa ya mũico ya igoti nĩguo nayo nĩyo ĩhũthagĩrwo gũtransfer indo icio very good na ndũngĩmĩona nja ya igoti haya tũranie rĩu haha na ngwĩciria hihi kĩũria kĩu nĩkĩo tũgũkorwo tũgĩcoka nĩgetha tũcokie twĩna ũhoro wa grants na twĩna rĩu ũhoro wa gũthitanga gĩkuũ nĩ harĩ ũndũ tũngĩhota gũteithũra na ndeto ĩyo kana hihi nĩ ndeto o ĩmwe ĩgakorwo nĩ harĩa mwambagĩrĩria process mũthiĩte ũguo ndeto ĩno nĩ ĩmwe nĩ rũgano rũmwe yes. no rĩrĩ na branches thank you now grant nĩ end product nĩguo ya process ya gũthitanga gĩkuũ ũgĩthiĩ gũthitanga gĩkuũ ũrathitanga gĩkuũ nĩgetha ũkinyĩre grant thank you hau nĩ hega tondũ kwĩ mũndũ ũrakira rĩu agakira akeuria atĩrĩrĩ na mũndũ ambĩte kwaria ũhoro wa grant rĩu ningĩ acoka twĩra tũgathitange gĩkuũ na twĩra magoti marĩa tũgũthiĩ atĩa rĩu thank you haya na ngĩkũririkania ĩkorwo wĩ hau na nĩ ũbataire nĩ skiza tune na ririkana ũrabatara kwandĩka ndemwa ũkamĩtũma kũrĩ 23175 ona watũma nĩ kwamũkĩra ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩrĩ na ndeto makĩre tũma ndemwa kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free wĩ mwega mũthikĩrĩria njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ chairman Top Care Lads Kenya atĩrĩrĩ we ũkoragwo na matanya ma kũgũra buroti ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia ndũgeterere gũkagũra mũgũnda gũra mũgũnda weterere na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000 Matu nĩ 285,000 tũcerere Ruiru Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lads. We mũciari wena mũrutwo rĩkĩtie form 4 kana we mũrutwo rĩkĩtie form 4 ambĩrĩria career yaku na Kenya School of Medical Science and Technology nĩyo KSMST. KSMST maheanaga gĩthomo gĩa gĩkũrũ kĩa igũrũ tondũ mission yao nĩ kũhotithia arutwo kwĩgĩra na mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa job market. Na rĩu nĩ maragwĩtĩra September intake Thika Town Campus. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũkĩendia indo cia kũrĩra kana metha cia kũrĩra, ũkĩendia thimũ kana ũkĩendia na thimũ, ũkĩendia inanda kana ũkĩendia maĩ, ũkĩendia hardware. Biashara nĩ mĩthemba mĩingĩ na mabataro macio nĩ matiganĩte. M-Pesa Business Credit ĩrakũhe mweke wa fuliza biashara na ngombo cia till cia taasi. Wĩhingũrĩre mĩeke ĩno ya kũgacĩrithia biashara yaku na njĩra hũthũ na ũkahĩtũkĩrio ngombo na ihenya ũkĩhũthĩra M-Pesa till yaku. Ĩrĩ thĩinĩ wa app ya M-Pesa Business kana no hihinye *234# o rĩo ũrahũthĩra till yaku maita maingĩ noguo ũrekũria makĩria. M-Pesa. Karibuni sana. Asanti sana. Kainginya nkwa gũkũ. Yona ndaiga ndigũtigwo na thutha. Ingĩra yona nĩ ndugĩte. Thengio. Ha hena tũcabaci, ha hena tũnyama, hena tũcabbage hau ũguo. I feel at home. Thank you muno. Nini ndiuma handũ hega. Nĩ cabaci mũrĩo. Ici nĩ cia thakara mũno we. Atĩ mũrauga atĩa? Ii cabaci ikĩrĩ njega no njĩra ya gũthiĩ kwa aunti ũyũ akĩndugĩra cabaci hana ngũ. Anko ndũgakĩnjambie no atĩrĩrĩ wa ngari thiri nĩ ĩrĩkũ? Ici ciakwa ndĩcirugĩte na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Atelea. Eni Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu mwega, mũtu ũrugaga cabaci keyũnũra, nĩ ũrugaga thambutha na to mũtu wa cabaci tu, mena nginya mũtu wa ngima. Tũngĩwona kũ? No ũgũre nduka-inĩ hakuhĩ nawe na ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Nĩ thaa 2 na ndagĩka 41 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majorin
Onja Majorin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Majorin nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majorin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Majorin. Onja Majorin, it's better than butter. Bebitine kiura ina. Jetereire thubu. Atueteire thubu. Ini, nĩguo kwĩna heho gũkũ. Ai, ndagĩkũrire ndawa ya heho nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Matikinengere ya twendi. Mũnengere ya 50 nĩ kũrĩhandĩrio. Mũikari wa Nyeri Town na matũra marĩa marigicĩirie. Gatano gaka twĩgwa kuja. Ũkocemania na Team Shanjamoka. Ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyeri Town. Nĩũkanegererio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Master. Oho nĩũgakorwo na mweke wa gũcemania na Triza Mamake Moraya, Kufai, Dada Sara, DJ Dibule na Wajoi. Nĩjũĩ nĩ ndaĩtirie nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Whispers Garden Gakere Road. Tumagarĩtio nĩ mũtu wa Spencer Premium. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega kagema 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge no kameme kayo kamoinge. Asante sana nĩ mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ na gũkũ studio twĩna wakiri gĩcuke wa nyingĩ na tũrakĩaria ũhoro wa gũgĩthitanga gĩkuũ na nĩwagĩtarĩria wega wakiuga mũndũ wĩna kanyamũ na mũndũ wĩna indo ciake kuma ũcio kinyanga mbeca cigana gũthiĩ nginya mbeca cigana ona igoti-inĩ no nginya no ũgĩkorirwo ndũkoragwo na kĩndũ aiko gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoywo rĩ wagĩkua we twakiuga ruĩrĩ we umagara asante sana na rĩu ũgũgĩtaragĩria ũhoro wa magoti na magoti marĩa mũndũ akegwo nĩ gũgĩtonya na wakiuga kĩndũ kĩragĩtwo gũthitanga gĩkuũ mũrathitanga gĩkuũ mwetereire kĩndũ gĩtagwo grant. Thank you. Nĩ ta ũrĩa mũndũ athiaga cukuru nĩgetha after gũthiĩ process fulani ũkanengerwo certificate nĩgetha gwĩtĩkĩrie either gwetha mawĩra kana kwĩyandĩka kana maũndũ ta macio. Koguo grant nĩ certificate ta ĩrĩa ĩheanagwo cukuru. No nĩgetha ũmĩkinyĩre no mũhaka rĩu wambe ũingĩre class 1 ũguo ũthiĩte ũguo grade icio kinyagio kinya rĩu harĩa gũtuĩke nĩ warĩkia rĩu ũnengerwo certificate. Rĩu nayo grant twaugire ndũngĩ ndirũ na indo cia mũndũ mũkuo ũtarĩ na certificate ĩrĩa ĩtagwo ya grant. Nao nĩgetha wĩnyitĩre grant no mũhaka ũthitange gĩkuũ na ũthiĩ process ĩno ya gũthitanga gĩkuũ. Na rĩu nĩyo ndĩronia mũndũ kana nĩyo ndĩratarĩria nĩgetha mũndũ amenye nĩgetha ndĩnyitĩre grant ĩrĩa rĩ nĩ process kana nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũrũmagĩrĩrwo. Na mũtaratara wa mbere nĩ ũguo twauga nĩ kwamba kũmenya nĩ igoti rĩrĩkũ ũgũthiĩ kana cira waku nĩ igoti rĩrĩkũ ũgũtwarwo. Na koguo nĩ twakorwo twauga angĩkorwo indo iria ciatigwo nĩ ciakĩria value ya ciringi mirioni 20 then igoti rĩrĩa ũgũthiĩ nĩ high court ĩrĩa ĩ hakuhĩ na inyuĩ. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩũria okay niĩ ndĩ mũithĩramu nĩ ndatiga indo na nĩ kũrabatara gwĩkwo succession tũgũthio magoti maya ma kawaida. Nao indo cia mũndũ wothe ũrĩ na wĩtĩkio wa gĩithĩramu mathiaga thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩtagwo Kadhi's Court. Nĩ tondũ kũringana na kuma constitution gũka thĩinĩ wa watho wa Law of Succession Act yugĩte hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩrĩria kĩũria kĩa mĩgaĩre ya indo konainie na andũ marĩ na wĩtĩkio wa ũithĩramu watho ũrĩa ũhũthĩkaga nĩ watho ũrĩa wa Quran kana nĩ watho ũrĩa wa gĩithĩramu. Na koguo magoti marĩa mathikagĩrĩria macira macio ma marriage, ma succession, inheritance matwaragwo thĩinĩ wa Kadhi's Court. Koguo igoti rĩu kana cira ũcio wa mũndũ ũyũ mũithĩramu ũhurũkĩte
ndũgũtwarwo thĩinĩ wa magoti maya twauga magistrate court ũkũũtwara thĩinĩ wa igoti rĩrĩa special rĩtagwo Cathy's Court. Rĩu ũngĩaga kũiganĩra na itua rĩa Cathy's Court, rĩu nĩrĩo ũthiaga ũgekĩra ũgacokia cira riko thĩinĩ wa igoti rĩrĩ rĩa High Court. The same thing ũngĩaga kũiganĩra na itua rĩa Magistrate Court, magoti maya twauga matano kuma resident kinya chief magistrate, itua rĩrĩa rĩatua ũigwe ndũnaiganĩra narĩo ũcokagia cira riko thĩinĩ wa igoti rĩrĩa tugire rĩtagwo High Court. Nĩrĩkoragwo na mahinya mothe ma gũthikĩrĩria macira mothe ma succession. Rĩu itua rĩa High Court rĩngĩkorwo rĩtinagũkenia nĩrĩo thiaga Court of Appeal. Na twauga rĩu ũgĩthiĩ Court of Appeal no mũhaka wambe ũhoe rũtha. Ũngĩthiĩ ũingĩrĩte ũguo nĩ ta kũingĩra nyũmba ya mũndũ ũtanokete. The first thing mũndũ agwĩciria wĩ mũici. Na rĩu anything can happen. Koguo ũngĩthiĩ Court of Appeal ũtahetwo rũtha, then cira ũcio no ũngĩkorwo wĩ mwega atĩa nĩ ũgũteanĩrio nĩ tondũ wathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. No mũhaka ũrũmĩrĩre mũtaratara ũcio. Na koguo macio nĩmo magoti marĩa mathikagĩrĩria cira kana thitango cia ikuũ. Now, warĩkia kũmenya igoti rĩrĩa rĩrabatarĩkana rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩngĩ mũndũ angĩyũria nĩkĩ ũrabatara nĩgetha ũhote gũthitanga gĩkuũ. Na kĩndũ kĩa mbere kana requirements nĩgetha ũthiĩ ũgathitange gĩkuũ no mũhaka ũkorwo na death certificate ya mũndũ ũrĩa ũkuĩte. Tondũ ndũngĩgĩthiĩ gũthitanga gĩkuũ kĩa mũndũ wĩ muoyo. Na nĩ ndaiguire mũndũ wekire ũguo na nĩ mahĩtia mũno. Na cira ũcio wagĩrĩirwo kũhagũranio na mũndũ ũcio erwo makinya mũno. Ndũngĩthitanga gĩkuũ kĩa mũndũ ũrĩ muoyo. Koguo na tondũ succession nĩ andũ arĩa mahurũkĩte, evidence ya mũndũ ũhurũkĩte nĩ certificate ĩno maheagwo na nĩyo twĩtaga certificate of death. Koguo no mũhaka ũkorwo nayo. Nao kĩndũ kĩngĩ kĩbatarĩkanaga nĩ marũa ma kuma kũrĩ cibũ. Na nĩ ndĩraiguire macibũ nĩ maraingĩrire list-inĩ ya ungumania. Haha nĩho maingĩragĩra. Tondũ ndũngĩthiĩ gũthitanga gĩkuũ ũtarĩ na marũa ma cibũ. Na tondũ cibũ nĩoĩ ũguo, mũngĩkorwo rĩu mũrabatara gũthiĩ gũthitanga gĩkuũ, rĩu haha nĩho wĩragwo rĩu kĩrute cai kana marũa matigakiuma. Na tondũ nĩ mũrenda gũthiĩ kũgayana indo rĩ, na nĩ mũrenda gũthiĩ kũruta mbeca cia akaunti-inĩ rĩ, rĩu nĩho gĩkoraga mũndũ nĩ akĩnengerana mbeca nĩgetha andĩkĩrwo marũa maya. Nao marũa maya ma cibũ harĩ information ĩrĩa maheanaga. Information number 1 nĩ kuga mũndũ ũcio ũkuĩte umĩte area ĩyo ya cibũ ĩyo na nĩ amũĩ. Number 2 nĩ kuga mũndũ ũyũ rĩ nĩ atiga andũ aya, either nĩ atiga mũtumia kana nĩ atiga atumia na akandĩka marĩtwa mao. Agacoka kauga nĩ gwatigwo ciana, na ciana nĩcio ici ikaristwo hau, na angĩkorwo nĩ ciana ikĩrĩtie mĩaka 18 no mũhaka namba ciao cia ibandĩ ciandĩkwo hau. Koguo cibũ no etie ibandĩ nĩgetha confirm atĩ inyuĩ mũrĩ ciana cia mũndũ ũcio ũhurũkĩte. Then no mũhaka marũa macio ma cibũ also most of the time makoragwo ma-address-eirwo mũnene ũrĩa ũrũgamĩrĩire igoti rĩrĩa cira ũcio ũratwarwo. Angĩkorwo nĩ High Court nĩ mandĩkagĩrwo deputy registrar, ũcio nĩwe executive officer kwa High Court. Angĩkorwo nĩ magistrate court nĩ rĩgũkĩ-addresserwo the executive officer wa igoti rĩu. Koguo marũa macio ũgĩthiĩ namo maratwarwo direct kũrĩ igoti rĩrĩa. So certificate ya gĩkuũ, marũa ma cibũ. Then nĩ mũkũbatara before mũthiĩte gũthitanga gĩkuũ mũkorwo mũkĩmenya no ũrathiĩ gũtwara application ya gũthitanga gĩkuũ. Ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ ũrĩkũ ũra propose gũtuĩka administrator. Haha nĩ harĩa mũndũ akuĩte atarĩ na will. No angĩkorwo nĩ akuĩte na will, already executor nĩ oĩkaine. Koguo rĩtwa rĩa executor kana administrator na details ciao, kuo nĩ kuga postal address, ID numbers, copies cia ID nĩ igũkorwo ciharĩrĩirio. Nĩ harĩ administrator ũyũ ũracagũrwo. Watho ugĩte no mũhaka korwo arĩ mũndũ ũkinyanĩrĩtie ikĩro atĩ anengerwo estate ĩyo ndakũmĩhũthĩra ũru. Na akorwo nĩ mũndũ ũngĩhota gũcokia indo iria angĩthũkangia hĩndĩ ĩrĩa arĩ wabici-inĩ ĩno ya administrator. Na koguo ta ũrĩa mũndũ athiaga bengi ũkĩoya rũni, ũkerwo yes nĩ tũrona no ũrĩhe, not just in case no waremwo nĩ kũrĩha rĩ, nĩ tũrenda andũ metagwo guarantors nĩgetha mauge ithuĩ nĩ twarũngama mũndũ angĩkaremwo nĩ kũrĩha no tũke na tũrĩhe. Na makauga niĩ nĩ ndarũngamĩrĩra mbeca kiwango fulani.
Now thĩinĩ wa succession nĩ harĩ andũ metagwo sureties. Mũgũnda nĩ woka milioni 20 kana estate nĩ yoka value ya milioni 20. Magoka makauga ithuĩ niĩ Kĩmani na Njũgũna nĩ twoka twehĩta atĩ nĩ tũkũrũgamĩrĩra mũndũ ũyũ ũratuo administrator na to make sure maũndũ marĩa igoti rĩa mwĩra nĩ ahingia. Na kũngĩgakinya handũ nĩ athia athũkangia indo nĩ kwagĩa hathara na nĩ akũbatara gũcokeria estate na ndarĩ na hinya wa gũcokia. Ithuĩ nĩ twe commit atĩ nĩ twarũgamĩrĩra kana tũrĩ sureties a kiwango fulani. Koguo angĩkorwo estate nĩ ya milioni 20, andũ aya erĩ moka marĩ sureties makuga nĩ ndarũgamĩrĩra milioni 10 nĩ na ndarũgamĩrĩra milioni 10. Acio nĩ guarantors atĩ administrator ũcio nĩ agwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa watho na igoti rĩkũmwĩra. Kĩndũ kĩa mũico gĩkũbatarĩkana mbere ya mũthiĩte gwĩkĩra application nĩ atĩ nĩ mũkũbatara evidence ya kuonania indo ici ciatigwo nĩ cia mũkui. Koguo nĩ kuga angĩkorwo nĩ mũgũnda nĩ ũrabatara copy ya title. Na copy ya title nĩ ũgwĩka search nĩgetha yonanie title ĩyo ti ya River Road. Na angĩkorwo nĩ shares nĩ ũkũbatara certificate ya shares ĩrĩa ya registration kana share certificate. Angĩkorwo nĩ indo ta ngari kana kibikibi kana indo ta icio nĩ ikũbatara copy ya logbook ya kuonania nĩ ma kibikibi ĩno kana ngari ĩno nĩ ya mũndũ ũyũ. Angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ document ĩrĩa kuonania, for example angĩkorwo nĩ account nĩ ũrabatara document ya kuonania account ĩyo nĩ ya mũndũ ũcio. Either no rute ATM, no rute bank statement kana kĩndũ kĩngĩ gĩkuonania atĩ indo icio nĩ cia mũkui. Nĩ tondũ ndũngĩthiĩ gũthitanga gĩkuo kĩa mũndũ ũkuĩte na gũtirĩ kĩndũ atigĩte. Angĩkorwo kĩndũ gĩtirĩ na rĩtwa rĩake gĩtingĩtwarwo thĩinĩ wa succession. So icio nĩcio requirements before ũtwarĩte application ya gũthitanga gĩkuo. Asante. Na agĩkorwo wĩ hau kana hĩngĩ kũririkania we na mbere ya ũgĩũkĩrĩte nĩ atĩ Amka Kenya makoragwo mevara nĩ ũndũ wa gũtigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ maikara wega na gũtigĩrĩra nĩ makũrehera ng'ano iria igũgũtindia mũthenya waku wothe. Amka Kenya thĩinĩ wa K24 TV na tugage no to tabarĩra tu ĩndĩ nĩ njĩra njega ya mũkenya wothe gũkorwo akĩambĩrĩria mũthenya wake na mayo. Nĩ mũthenya wa Monday nginyagia Friday kwambĩrĩria thinacara nginyagia thaa 4 cia rũcinĩ. Kameme Classifieds. Jordan College of Technology and Jordan School of Medical and Health Science ni maragwĩtĩra 8th graduation ceremony ya class of 2024-2025. Igongona rĩrĩ rĩkahumbwo riri-inĩ Mr. Timothy Katiambo, Director General TVETA. Theme ya igongona ni Empowered to Innovate and Secure the Future. Director na Jordan Fraternity ni marakũria we mũciari, guardian, alumni na andũ othe mũgoka tũkenerere hamwe. MC wa igongona ni MCA Tricky na ni Friday no tariki 15 mweri wa kanana kuria MP Shah Chania Boys High School grounds kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kameme Classified. Vatican Homes ni maragwĩtĩra project ya prime muno mwena wa Naikuru kuria marakwendirie plot cia 8 acre na quarter acre na half an acre o nginyagia acre ĩmwe. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Mbarũkũ, barabara nene ya Nakuru Nairobi Highway hakuhĩ na Kingdom City, kilomita 19 tu kuma Nakuru CBD. Kũmenya maingĩ ikara mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Wa Muthoni yo hodi goko igero amwagi no ngimorerera na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukagerie ungi ureinaga ururu Penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer. Spencer tulete familia pamoja. Neza igiri
na ndagĩka 56. mathaa ũkĩmenyithio nĩ Mataha Festival 1.0. Mataha Festival tũrakwĩra asante, thank you, thegio, nĩ ngatho kũrĩ Kameme, kayũ ka mũingĩ, Kameme na Kameme TV. Ngatho cia mwanya nĩ gũtuĩka our main media partner. Na inyuĩ nyũmba itũ Gĩkũyũ mũrĩ abata, makiri na makiri nĩ mũreyumĩririe kũmwĩta na gwĩtĩka kwanyu. Ngwatanĩro nũmu, ngoro citũ nĩ irakũngũiya. Tũtũrie wendo ũcio, thayũ na ũrũmwe, o nginya rĩrĩgana rĩngĩ thĩinĩ wa Mataha Festival Season 2. Thai nyũmba itũ thai, thai ũrũmwe witũ thai. Kayo ka mũingĩ, Kameme. Kayo ka mũingĩ, Kameme. Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Ceceni itũ, Kameme. Noko gatigagia, Kameme. Igana rĩmwe gaturumo ĩmwe Kameme FM. Asante sana, na nĩ wega tũrĩkĩrĩrie wakiri na ngwĩcia tũkĩrĩkĩrĩria no wega tu briefly kũririkania mũthitangi wa gĩkuũ arabatara kĩ tondũ ndaigua hau tarĩ ho ndeto ĩrĩ. Yes. So mũthitangi wa gĩkuũ tauga nĩ arabatara certificate of death, kana nĩyo certificate ĩrĩa ĩheagwo andũ arĩa makuĩte, death certificate. Nĩ arabatara marũa ma cifo marĩa maraheana list ya beneficiaries na marĩtwa mao na gũkiuga nĩ mamatigĩtwo. Then oho nĩ magũkĩbatara rĩu documents cia gũkĩprove indo ici ciatigwo nĩ cia mũkui, na nĩcio tauga nĩ copy ya title, official search, copy of records na any other document ya gũkĩonania indo ici citigĩtwo rĩ nĩ cia mũndũ ũyũ ũhurũkĩte. Na no mũhaka mũgĩkorwo na proposal ya administrators, tondũ mũndũ ũrĩa ũrathiĩ gũthitanga gĩkuũ nĩwe gũkorwo agĩcagũrwo ta mũrũgamĩrĩri wa estate ĩyo. Koguo mũkorwo mũmenyete no either nĩ mũndũ ũmwe kana nĩ igana. Watho nĩ ugĩte no mũcagũre kinya andũ ana, maximum nĩ andũ ana. Koguo angĩkorwo mũtiraiguanĩra mũndũ ũmwe no mũcagũre andũ ana, especially harĩa nyũmba nĩ nyingĩ. No ũkore kwĩna nyũmba igĩrĩ, mũkĩrute mũndũ ũmwe gũkũ, ũcio ũngĩ gũkũ, gũkorwo na administrator ĩrĩ. Then administrator acio ma proposal no mũhaka rĩu mũgĩkorwo na andũ arĩa tũreta sureties, andũ arĩa magũkũgaranti atĩ andũ aya macagũrwo nĩ magũkorwo makĩrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa igoti rĩgũkorwo rĩkĩheana. Merwo magaĩre andũ, ti andũ makarega, na merwo matikendie indo, ti andũ magathũkangia indo icio, na mangĩthũkangia indo icio gũtuĩke nĩ magũcokia, either marĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩcokia indo icio, na mangĩkaremwo andũ aya maracagũrwo ta sureties kana aya moka marĩ sureties nĩ maka make sure indo iria ciagĩrĩirwo nĩ gũcokio nĩ ciacokio na nĩ ma volunteer ũguo. Koguo indo icio no mũhaka na information ĩyo mbere ya ũthiĩte gũthitanga gĩkuũ. Na tondũ ndona mathaa nĩ mateng'era mũno, next week rĩu nĩ wĩrĩndĩ rĩu na indo icio, rĩu gĩkuũ wathiĩ gũgĩthitanga na njĩra ĩrĩkũ, rĩu nĩ tũgatwara application ĩyo igoti-inĩ nĩgetha tuone ũrĩa gũthiaga. Thank you. Na nĩ wega ũhe mũthikĩrĩria namba yakwa nĩ 0727 059 050 0727 059 050. Asante sana. Thank you very much.